Mũtongoria wa bũrũri William RUTO nĩ arurumũrĩte rĩngĩ ndereti ĩkonie kambuni cia thirikari iria itakoretwo ikirehe umithio wa kĩmbeca. Mĩario yake ũmũthĩ ĩkĩonania thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa gũteanĩria mũbango wa kũng'ethanĩra na kambuni ici. Rĩa mũcemanio na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte thirikari-inĩ, President RUTO nĩ akumithĩtie uitangi na ungumania ũrĩa ũkoretwo ho honge-ini ici, agĩatha arũgamĩrĩri anene manyihie mahũthĩro ma bajeti na gĩcunjĩ kĩa 30, na oho honge cia gĩbiacara cineage ministry ya kĩgĩna baita ya gĩcunjĩ kĩa 40% thutha wa magoti, na cio honge cia kũramata ikaneana baita ya gĩcunjĩ kĩa 90%. We must deal firmly and decisively with pilferage and wastage and theft and the so evident corruption. We must firmly and decisively deal with it. It is the only way we are going to deliver the services that the people of Kenya expect of us. RUTO ugĩte mahũthĩro ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩmo maharaganĩtie ũtonga wa bũrũri na ho gũkuithia bũrũri mbĩgĩga ya ngombo. Our expenditure is what has driven us to where we are today. So we must cut down on our expenditure. Mũtongoria wa bũrũri ndanetigithia kũng'ethera ciĩgiĩ kambuni iria itakoretwo ikirehe baita na itironania dalili cia kwarahũka, akiuga cibatie kũhingwo. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua. And along the way, under your leadership, have a candid discussion about state corporations that are a drain to the economy and add nothing to the country. Whether it is wise for their continued existence. Those institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses. Thirikari yanĩrĩire mũbango wa kwendia kambuni 11 kũrĩ andũ kĩũmbe mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, harĩ kambuni 35 iria yendekithĩtie, ikiuga itirarehera thirikari umithio wa kĩmbeca, mũbango ũrĩa watungirio ũregani mũhiũ nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Do we need state corporations that are drained to the exchequer? They bring nothing, they just take away what we need for our roads, what we need for our water, what we need for electricity connection. I know some of you would be uncomfortable with that conversation. Yeah, some of them should tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine tuende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao. I mean, it's just we have to be honest. Good people, we have to be honest with ourselves. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.